Theophilus TV, Murata wa Ngai. Maundu maria mothe mari hitho-ini na mari ohithuritie mothe mari guoko-ini gwaku nĩ kũrĩ maria wathĩrĩirie makorwo marĩ maitũ hamwe na ciana citũ, na nĩ kũrĩ maria wamũrĩte makorwo marĩ maku. Ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa hitho cia ũthamaki wa igũrũ. We nĩwe ũthuranaga na nĩwe wamũranaga. We wĩ wiki nĩwe ũitanagĩrĩria maguta. We nĩwe ũthuraga aheani kĩrĩra kĩrĩa gĩ gĩaku Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndũkanareke njorote Ngai, ona ndũkanareke thinĩkanie. Kĩrĩa mbatie nĩ kũnyitĩrĩra ndeithia nyitĩrĩre. Kĩrĩa mbatie nĩ gũtirĩrĩra ndeithia hote gũtirĩrĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ kanitha waku woigirio kũũhanda gĩtina-inĩ gĩatũmwo na anabii. Nĩ thengio nĩ tondũ wa roho wa ũnabii. Nĩ thengio nĩ tondũ wa roho wa ũrutani. Nĩ thengio nĩ tondũ wa roho wa ũthĩnjĩri. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ thengio Ngai. Reke tũgethe roho wa ũnabii. Reke tũgethe roho wa ũrutani. Reke tũgethe roho wa kũhunjia na kũrutana kiugo gĩaku mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Tũteithanie meciria na tuonganĩrĩre hinya nĩgetha tũhote kũũmanĩrĩria rũgendo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Reke tũgethe hinya wa kũhonania nĩgetha arĩa athuthĩku ngoro tũmere nĩo maririkanĩte. Arĩa hinyaru tũhe hinya tũhote kũmekĩra hinya. Arĩa ahũtu tũteithie kũhota kũmomĩrĩria na kũmera nĩ mahũnĩtio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Wĩ Ngai wĩgocithagia. Wĩ Ngai wĩgocithagia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ũtungata wothe ũtungatĩtwo ndawambararia na kũrĩ we. Acio matungatĩte reke magethe ũtungata waku. Reke magethe kiugo gĩaku. Reke kĩiyũrĩrĩre thĩinĩ wao. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We mũrĩithi ũrĩ tha. We mũrĩithi ũrĩ hinya. We mũrĩithi ũrĩ thayũ. Twakwambararia na tũiga thayũ nĩ waku. Twakwambararia na tũiga thayũ nĩ waku. Twaria thayũ ngoro-inĩ citũ. Twaria thayũ meciria-inĩ maitũ. Twaria thayũ mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Twaria thayũ kĩgongona-inĩ gĩaku. Reke tũgethe thayũ kĩgongona-inĩ. Reke tũgethe gĩkeno kĩgongona-inĩ. Reke tũgethe hinya mwerũ kĩgongona-inĩ. Reke tũgethe ũhotani kĩgongona-inĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ hinya. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ thayũ. Thengio mũrĩithi ũhotanaga. Thengio mũrĩithi ũrĩ ũtoranagia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Wĩ Ngai hinya witũ. Wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Wĩ Ngai thayũ witũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ. Twoiga thayũ na gĩkeno nĩ ciaku. Twoiga thayũ na gĩkeno nĩ ciaku. Twoiga ũtorania nĩ waku. We Ngai kĩgongona kĩa ma. We ohonanagia. We wohoranaga. We wĩkĩranaga hinya. Nĩ twakũinamĩrĩra rũciinĩ rũrũ na twoiga nĩ ũrĩ ũhoti mũnene. Twakũinamĩrĩra mũno Ngai witũ. Twakũinamĩrĩra mũno mwene hinya. Twakwambararia mũno. We ũikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ithuĩ tũrĩ andũ warutĩire wĩra na moko maku. Ririkana twĩ rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana twĩ tĩĩri wa thĩ. Ririkana no tũbuthaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ririkana tũtiĩkaga ũrĩa kwagĩrĩire. Tũtigũtĩithagia Mwathani. Tũtikũgocithagia Ngai witũ. No nĩ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Gwĩkĩrwo hinya nĩwe. Tondũ twĩ wĩra wa moko maku. Tũngiuga tũtirĩ aganu. Tũngiuga tũtirĩ ehia.
nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia ũhoro wa Ngai ũyũ no wage ũnene wa Ngai witũ no wage ũtorania wa Ngai witũ no wage thĩinĩ witũ Ngai kĩgongona kĩama twakwambararia mũno twakũnenehia mũno twakũgoca mũno we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya we ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ũrambarario nĩ athuri arĩa 24 ũkagocwo nĩ araika arĩa marĩ matu-inĩ ũkainĩrwo na ũkambarario mũno na ũgatũgĩrio mũno nĩ ciũmbe inya iria i muoyo maroiga gũthera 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 nĩwe mũrũ wa Daudi gũthera nĩwe mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno gũthera nĩwe ũtoranĩtie mbara gũthera nĩwe mũmethũri wa tũtembe rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha haya marutaga thũmbĩ ciao magaturumithia mothiũ mao magũrũ-inĩ maku magakũinamĩrĩra nawe ũkamacenjeria rwĩmbo makoigwo we wĩ mũtũgĩru mũno we nĩ ũrĩ hinya mũingĩ mũno we nĩ ũrĩ ũtorania mũingĩ mũno ndanyitithanio tungata wa mũthenya wa ũmũthĩ no tungata wa matu-inĩ kĩrĩa nguohora wohore kĩrĩa ngũrathima mũrathime igũrũ rĩerũ kĩrĩa ngwarĩria kĩigue nĩ inyuĩ mũkũrekereria matũ ma kũigua na tondũ Ngai nĩ mũtheru ndoiga Ngai ũyũ nĩ mũtheru Ngai ũyũ nĩ mũtheru Ngai ndacenjagia Ngai ndagarũrũkaga rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha twainamĩrĩria mothiũ maitũ twoiga wĩ mũtheru twoiga wĩ mũtheru twoiga wĩ mũtheru twoiga we nĩ ũhotanĩte twoiga we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu nĩ ũhotanĩte wĩ Ngai ũtacenjagia wĩ Ngai ũtagarũrũkaga wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha wagarũrĩire ciũmbe inya iria i muoyo rwĩmbo ciona ũtorania wa matu-inĩ ikiuga gũtirĩ ũngĩ ũyũ nĩwe wagĩrĩire kũna Jesũ mũrũ wa Ngai ũkĩorotwo gũgĩtuĩka nĩ wagĩrĩire kũna rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩĩtwa rĩa mũthamaki wa thamaki rĩrotũgĩra rĩĩtwa rĩa mũrũguo nĩ warĩteithirie mũhuro wa riũa rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru ũtatũ mũtheru ũtũũraga wendanĩte nĩ twamwĩnyihĩria nĩ twamũgoca mũno nĩ wega Ngai nĩ wega mũrĩithi mwega nĩ wega mwene hinya nĩ wega mwene ũhoti nĩ wega mwene wĩhokeku rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe twainamĩrĩria mothiũ maitũ tũturĩtie maru ma ngoro na ma mwĩrĩ tukiuga ti itherũ gũthera wĩ mũtheru gũthera wĩ mũtheru gũthera wĩ mũtheru wĩ mũtheru Ngai wĩ mũtheru mũrĩithi mwega ũrogocwo gũkũ thĩ ũrogocwo kũu matu-inĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku gũtirĩ wĩhokeku ũngĩ ta waku gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku rwĩmbo ruotorania nĩ rwaku igũrũ nĩ rĩaku gũkũ nĩkuo magũrũ maku marĩ ũguo nĩkuo tũrĩ twĩ magũrũ-inĩ maku twĩ magũrũ-inĩ maku twĩ magũrũ-inĩ maku twĩ magũrũ-inĩ maku gũkũ magũrũ maku marĩ gũkũ magũrũ maku makinyangĩte nĩkuo tũrĩ nĩkuo twakuhĩrĩria magũrũ-inĩ maya twaturia ndu citũ twoiga we wĩ Ngai twoiga we wĩ Ngai twoiga we wĩ Ngai twoiga we wĩ Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia wĩ Ngai ũtagarũrũkaga wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno twĩnyarĩrĩ-inĩ ciaku Ngai gũkũ mũhuro wa riũa nĩkĩo twagũturĩria maru o magũrũ-inĩ maku tondũ gĩturwa kĩrĩa ũikarĩire nĩ kĩnene no gũkũ magũrũ maku makinyangĩte nĩ twakwĩnyihĩria mũno nĩ twakwambararia mũno nĩkuo twagũturĩria maru tũrĩ gũkũ magũrũ maku makinyangĩte rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha
wĩ Ngai ũteithagia andũ ake, wĩ Ngai ũrũagĩrĩra andũ ake, wĩ Ngai ũhotanagĩra andũ ake, wĩ Ngai ũiguaga andũ ake. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakũgoca mũno, nĩ twakwambararia mũno, we Ngai ũtwaranaga na ithuĩ. Mũnogoci-nĩ ciaku mũrĩithi mwega, twerũhĩrie hinya, tũhe ũtorania, tũrũĩrĩre, tũgitĩre, ũtũhonie, na Ngai ũgitĩre indo citũ, itige kũiywo, itige kũharaganio nĩ ũrĩa mũũru. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai. Ngai tũthikĩrĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai tũthikĩrĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Thengio nĩ gũtũigua Ngai na gũtũririkana. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ciaku. Igua mathaithana maitũ na mahoya maitũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Thengio Ngai. Thengio Ngai. Thengio Ngai. Thengio mũrĩithi ũrĩ tha. Ti-itherũ nĩ kũrarĩrĩra tũrarĩrĩire. Na kũndũ mũndũ ahetwo ũraro ndamisbehaviaga. Tũteithie Ngai. Tũtikae kuma wega-inĩ waku na tũtikae kũmisbehave gũkũ tũrarĩrĩire. Thengio Ngai. Nĩ thengio mũrĩithi mwega. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ona arĩa tũnyitanĩire nao mwena-inĩ wa YouTube channel yakwa na Facebook, na arĩa tũnyitanĩire nao marĩ mabũrũri ma nanja othe me guoko-inĩ gwaku. Ti-itherũ nĩ kũrarĩrĩra tũrarĩrĩire. Tũteithie Ngai, tũmenye tũrĩ ũgeni-inĩ. Maũndũ mothe ma thĩ no marĩthira, igũrũ nĩ rĩgũthuthwo rĩage. Mweri ndwĩkwaga gũtuĩka thakame, no Ngai wĩ Ngai. Tũririkane mũrĩithi mwega, ũtũhe ũũgĩ wa mahinda maya tũrĩ, nĩgetha tũhote gũtwarana na kiugo gĩaku na tũhote gũtwarana nawe ũrĩa ũrenda, tondũ we nĩwe Ngai witũ. Jehova, we nĩwe Ngai witũ. We nĩwe mwene hinya na nĩwe mwene thayũ. Tũtigithũkanĩtie na mathirĩ mothe, tũrĩhĩre mathirĩ. Rathima wĩra wa moko maitũ, we Ngai wa igũrũ. Rathima biacara citũ, we mwene ũhoti. Rathima mĩciĩ itũ, we mwene hinya. Rathima tũkiumagara na tũkĩhũndũka, Ngai witũ. Twetie ũgitĩri waku mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we, nĩ tondũ we nĩwe ũgitĩri ũrĩa wa ma. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga wĩ Ngai na wĩ mũtheru. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga wĩ Ngai. Twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũhonanagia, wĩ Ngai wohoranaga, wĩ Ngai ũteithagia andũ ake, wĩ Ngai ũririkanaga kĩgongona gĩake. Twoiga we wĩ Ngai. Twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai. Twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai. Twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai. Twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo muno, ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi, wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai, na ngehoka Jesu ni mũrĩithi waku, ni mũrĩithi wakwa, na ni atumenyereire na agatuhotanira na agatuhonokia. Reke tuhoe. Ngai wi Ngai iguru ria maundu mothe, ndeiga moko-ini maku Ngai, ngihoya gutherio na kwamũrwo niwe ona kuiguĩrĩrwo tha niwe. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũndirikane nĩ tondũ wa tha ciaku, ũririkane kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũririkana athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Tuhotanire maruo-ini, tuhotanire mathĩna-ini, tuhotanire mathirĩ-ini, tuhotanire maũndũ-ini mothe. Na tondu ni uri tha, twarana hamwe na ithuĩ Ngai wa igũrũ. Tondu ni uri hinya, twarana hamwe na ithuĩ mũrĩithi mwega. Jesu we kĩgongona kĩa ma, twĩ moko-ini maku nĩ tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Tukiambĩrĩria ũtungata ũyũ wa rũcinĩ rũrũ Mwathani, ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ, twarana hamwe na ithuĩ, tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩaku, na nĩgetha twarie mũgambo waku Ngai na tũũnenehie mũno. Ndahoya ũtherio na kwamũrwo nĩwe mũrĩithi ũrĩ tha, tondũ thakame yaku nĩ tũthambagia na ĩgatũtheria. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma, nĩ thengio we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Jireh. Wĩ Ngai, nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya. Ririkana Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ũririkane wĩra ũrĩa wambĩrĩirie nĩwe ũtwaranaga naguo na nĩwe ũrutaga. Twĩ harĩwe Mwathani maũndũ-inĩ mothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, gũkena nĩ ũrĩ ũgeragio na akahotana, na igeranio nĩ cia mĩthemba mĩingĩ ariũ na arĩ ithe witũ, na ingĩ itionekaga na ingĩ nĩ cionekaga. Kĩgeranio no ũgerio kĩgeranio gĩtaroneka, na ũgerio kĩgeranio kĩngĩ kĩroneka. Nĩ kũrĩ igeranio iria andũ moĩ na kũrĩ igeranio iria andũ matoĩ. Iria ũĩ nĩwe wĩ wiki ũgeragĩra thĩinĩ wacio, ũgeragĩra ruo-inĩ, ũgeragĩra thĩna-inĩ, ũkagerera maithori-inĩ, tondũ we nowe ũĩ kĩgeranio kĩrĩa ũgeragĩra thĩinĩ wakĩo. Kĩa ruo, kĩa maithori, gĩa kĩeha, no icio igeranio ciothe Ngai witũ nĩ ahotanaga. Ona kĩgeranio kĩrĩa kĩ hitho-inĩ Ngai witũ no ahotanaga. Na kĩgeranio kĩrĩa kĩ hitho-inĩ mũno, kĩrĩ ruo rũu rũrĩagwo mwene ũrĩa ũragerio, rũrĩaga o ũrĩa ũĩ ena kĩgeranio. Mwathani arogocwo. Ũguo Ngai amũteithie, tondũ gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Gũtekũmakania nĩ kĩgeranio kĩrĩa andũ maramenya kana nĩ kĩgeranio kĩrĩa andũ mataramenya, nĩ kĩgeranio kĩrĩa kĩ ruo mũno kana nĩ kĩgeranio kĩa mũthemba ũrĩkũ. Ũguo we nĩwe ũĩ, we nĩwe ũĩ ruo rũrĩa ũgeragĩra thĩinĩ wa ruo, nĩwe ũĩ thĩna ũrĩa ũgeragĩra thĩinĩ waguo. No andũ magĩkũrora ũguo monaga wĩ sawa, andũ magĩkũrora ũguo monaga wĩ mwega mũno, na andũ magĩkũrora ũguo makoragwo matwaranĩte nawe mũno. Humbũria naniĩ thĩinĩ wa Jeremia 36 twakinyĩtie
haria kamũra-inĩ ga kenda ga kanana, na nĩ wega nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ twarĩkĩtie Jeremia 35 na rĩu twĩ thĩinĩ wa Jeremia 36, na nĩ wega tũgatwaranaga hamwe nĩgetha tũgakoragwo twĩ kĩndũ kĩmwe maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ twaingĩrire thĩinĩ wa Jeremia 36 na nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire mũndũ ũgwĩtwo Jeremia, akĩrwo andĩke maũndũ marĩa Ngai amwarĩirie kuma hĩndĩ ya mũthamaki Josia, na Jeremia nake agĩetha mũndũ wake wa hakuhĩ mũno wetagwo Baruk, na etha mũndũ wa hakuhĩ mũno nake wetagwo Baruk, akĩmwĩra athiĩ ethe gĩkũnjo na andĩke maũndũ marĩa mothe ekũigua makiuma kanua-inĩ ka Jeremia. Mwathani arogocwo mũno. Nake mũrũ wa ithe witũ Baruk wa Neria agĩathwo nĩ Jeremia athome ndũmĩrĩri ĩyo ya Jehova na mĩthomere kũu nyũmba ya Jehova thĩinĩ. Maũndũ macio mothe ngwĩciria nĩ waririkana, na hau nĩho tũrĩ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wega gũ-concentrate na ũrĩa ũreka, na nĩ wega kũmenyerera mũno mũno mũno, na ndũkae kũriganĩrwo nĩ harĩa tumĩte, harĩa tũkinyĩte na harĩa tũrorete, tondũ kĩriganĩro nĩ ũgwati na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ gwĩtwo Baruku nĩ twatigĩrĩire nĩ athoma ũhoro ũcio na agĩathĩka ta ũrĩa eathĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo Jeremia. Narĩkia gũthoma ũrĩa athĩtwo nĩ Jeremia arĩ kũu thĩinĩ wa nyũmba ya Jehova, nĩ maũndũ marĩa moimaga kanua-inĩ ka Jeremia, nĩ maũndũ marĩa athĩtwo nĩ Jehova akerwo andĩke, akĩmenya mũndũ ũrĩa wa hakuhĩ nake mũno, na mũndũ ũrĩa mwandĩki mũno, na mũndũ ũrĩa mũigua maũndũ mũno, na ũrĩa mwathĩki mũno, na ũrĩa ũtariganagĩrwo nĩ ũrĩa areka, na ũrĩa ũtariganagĩrwo nĩ ũrĩa erwo, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Baruk wa Neria. Ngai witũ nĩ Ngai, na nĩ twatigĩrĩire mũndũ ũyũ nĩ agĩthoma ndũmĩrĩri ĩno, na ndũmĩrĩri ĩno nĩ yakinyĩrĩra andũ, na nĩ ndũthagĩrĩria ngona Jeremia nĩendagwo nĩ Ngai arũthĩrĩrie maũndũ marĩa mahĩtũkĩte, marĩa akoretwo namo, kũrĩa Ngai amũrutĩte na kũrĩa guothe Ngai amũgeretie. Na ngĩcoka ngĩũria kĩũria na ngĩcokerio nĩ andũ maigana ũna, no andũ atatũ tu macokirie, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno mũno mũno, na nĩ macokirie o ũrĩa kwagĩrĩire, na kĩũria kĩu gĩgĩkinyanĩra o ta ũrĩa kĩagĩrĩire. Andũ atatũ tu thĩinĩ wa andũ igana rĩ kĩndũ no mahĩtũkire kĩgeranio gĩa kũũrio kĩũria na magacokia. Mwathani amũrathime mũno mũno, na Ngai witũ amũrathime na amũtũrie na amũige wega-inĩ wake. Ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kenda na tũthiĩ na mbere nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Ta thikĩrĩria igue Jeremia 36 kamũra-inĩ ga kenda. Na gwĩkinya atĩrĩ, atĩ mwaka wa 5 ĩrĩa Jehoiakimu mũrũ wa Josia mũthamaki wa Juda akorirwo athamakĩte, o mweri wa kenda-rĩ, andũ othe kũu Jerusalem, Mwathani arogocwo, ona andũ arĩa angĩ othe moimĩte matũũra ma Juda makĩũngana, makĩhunjanĩria ũhoro wa atĩ mehinge kũrĩa irio me mbere ya Jehova. Maũndũ maya mothe marĩkia gũthomwo nĩ Baruk, marĩa moimĩte kanua-inĩ ka mũnabii wa Ngai, mũnabii mũnene wa Ngai, mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. Mũthamaki ũyũ ũgwĩtwo Jehoiakimu mũrũ wa Josia, mũthamaki ũyũ wa Juda, na akorirwo athamakĩte o mweri-inĩ wa kenda, na maandĩko maroiga andũ a kũu othe Jerusalem, ona andũ arĩa angĩ moimĩte matũũra ma Juda magĩcemania kana makĩũngana, na mongana-rĩ makĩhunjanĩria ũhoro wa atĩ mehinge kũrĩa irio me mbere ya Jehova. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ nĩ twanongana na tũkagĩa na gĩtarĩrio kĩa ndeto gĩa kwĩhinga kũrĩa irio na kũnyua, na tũkagĩa kĩrĩko na inyuĩ. Kwĩna mũndũ
wiho wadirikanirie uhoro wa Covenant Prayers na kijira kuma hindi ya Covenant Prayers Ngai witũ nĩ amugarũrĩire mũtũrĩre. Nĩ kũrĩ mahoya twanahoya na makarĩkomendwo nĩ andũ na magateithia magakorwo marĩ ũteithio kũrĩ andũ ma kwĩhinga kũrĩa na kũnyua, tondũ twanekora mahoya-inĩ matarĩ na ũhinga, twanekora mahoya-inĩ mena wendo mũingĩ, twanekora mahoya-inĩ mena ũhotani mũingĩ wa Ngai. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya mothe andũ aya a Juda makĩhunjanĩria na makĩrana nĩ ihinda rĩa kwĩhinga kũrĩa na kũnyua. Tarĩkei ndĩmwĩre ariũ na ithe witũ, hĩndĩ ĩrĩa twanĩrĩra na twĩiga tũrĩ ihinda-inĩ rĩa kwĩhinga kũrĩa na kũnyua, ndũkoragwo arĩ ũhoro wa itherũ, kana rĩrĩa twanĩrĩra twĩiga, kana rĩrĩa ndanĩrĩra ndoiga twĩ ihinda-inĩ rĩa mahoya nĩ tondũ wa kũhoera ũndũ mũna na mũna. Last week rekei ndĩmwĩre mahoya marĩa tũrakoretwo tũkĩhoya nĩ tondũ wa spiritual death na premature death, nĩ ngoretwo na andũ makoretwo magereire ruo-inĩ, andũ makoretwo magereire thĩna-inĩ, andũ acio makahonokio nĩ thakame ya gatũrũme, na angĩ magacokia mĩkwa ĩrĩa manakua makiumagara. He mũtumia wandutĩire mũkwa akĩnjĩra mũkwa ũyũ nditigaga, no rĩu ndoka kũũtiga gũkũ kanitha, tondũ nĩ agereire ruo-inĩ, no ti ruo rũngĩtũma mũndũ erute muoyo. No Saitani nĩ ahenagia mũndũ agakuonia ũbatiĩ nĩ kwĩita, ũbatiĩ nĩ kwĩruta muoyo, tondũ nĩ ũgerithĩirio ruo-inĩ nĩ mũndũ. Nĩ kũrĩ gĩkeno kĩagaga thĩinĩ wa nyũmba-inĩ citũ, nĩ kũrĩ thayũ wagaga thĩinĩ wa nyũmba-inĩ citũ, nĩ kũrĩ gũkirĩrĩria kwagaga thĩinĩ wa nyũmba-inĩ citũ. Na athuri na atumia ũkona mũndũ acũngĩrĩria meciria ma kwĩgera ngero kana ma kwĩruta muoyo. Roho ũngĩkorwo wanagĩa na roho wa gwĩciria atĩ no wĩgere ngero, wĩ mũrũ wa mũragani, ũbatiĩ nĩ gũtengera kĩgongona-inĩ wĩre Ngai agũthambie na agũtherie na akwehererie roho ũcio, tondũ ndũkoragwo umĩte kwĩ Ngai. Roho wa kwĩyũraga ũkoragwo ũtũmĩtwo nĩ Saitani direct harĩ mũndũ, na sana nĩ roho ũhithũkagĩra mũndũ akagĩa na depression kwa ihinda inyinyi, na ũgakoraga kĩrĩkĩrĩro kĩa ndeto mũndũ ũcio nĩ eyũraga. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo Ngai nĩ akoretwo akĩruta wĩra mahoya-inĩ marĩa tũkoretwo tũkĩhoya. Ngai nĩ akoretwo agĩka maũndũ manene, na Ngai nĩ akoretwo agĩcokia mahoya. No niĩ nĩ ngenaga tondũ tũhoyaga Ngai ũcokagia mahoya, tũhoyaga Ngai ũiguaga, tũhoyaga Ngai ũtũthikagĩrĩria, tũhoyaga Ngai ũtwaranaga na ithuĩ, tũhoyaga Ngai wĩkaga maũndũ manene, tũhoyaga Ngai ũthikagĩrĩria gũkaya na gũcaya kwa andũ ake. Ũguo ihoya rĩa kwĩhinga kũrĩa na kũnyua arĩ na ithe witũ nĩ rĩkĩte maũndũ manene mũno, nĩ rĩrutĩte wĩra mũnene mũno, na mahoya marĩa tũhoete me ngwatanĩro, maũndũ mangĩ ona nĩ kwaga njagaga gũtinda ngiuga kana ngĩaria. Nĩ tũtũnganĩte na andũ a mĩthemba mĩingĩ mũno kũrĩa njetha-inĩ. Niĩ nĩ thikagĩrĩria andũ, nĩ ngĩaga na ihinda rĩa gũthikĩrĩria mũndũ, na ngagĩa na ihinda rĩa kwenda ngoro ĩno yakwa yende gũkua ruo rwaku, na nĩ njagaga gwĩtigĩra andũ, tondũ Ngai nĩ akoragwo ũndũ-inĩ ũcio, na mĩtungatĩre nĩ tofauti. Niĩ nĩ nyendaga kũhe mũndũ ihinda rĩake kũmũthikĩrĩria ndagĩka 1, 2, 3, 4, 5, na nĩ kũrĩ mũndũ ũkaga akarĩra ruo rũu rũgathiĩ rũgĩthiraga, na nĩ part ya deliverance. Na tondũ niĩ ndĩ wa deliverance, Ngai nĩ andeithĩtie mĩena-inĩ ĩyo mũno, nĩkĩo ngĩaga na time ya gũthikĩrĩria mũndũ. Ũthĩnjĩri kana ũthĩnji nĩ mũritũ. Ũgĩgathĩnja ngoro ya mũndũ ũmĩrutanie mũkiho ũyũ, ũmĩrutanie ũyũ, ũcoke ũmĩcokanie ũrĩa yuma, nĩ wĩra mũritũ ariũ na ithe witũ. Na andũ aingĩ nĩ maregera ngero nĩ tondũ wa kwaga kĩande gĩa kũrĩrĩra, nĩ tondũ wa gũthiĩ kũndũ magathinĩkanio, nĩ tondũ wa kwaga kwamũkĩrwo. Woka njetha-inĩ nĩ ũkũngora, wakorwo ũkĩte kuona Archbishop John Gĩthirĩ nĩ ũkũnyona, na gũtirĩ appointment
na gutire mundu ungiuka acokithio tiga ringi ukire ndina ihenya ngwire na ninjiraga mundu nie ndi handu nguthiaga na tondu ndi handu nguthiaga ndikwenda gugutungata na ihenya na ndore mokaga kuo ni ira riu reke tugie na giathi nawe tugie na giathi ndikwenda kuhoya ihenya ria ndi haria murango-ini ndikwenda kuhoya ihenya ria ndikiraga iratu na thogithi tondu ndirathie turikanagira na mundu wega ngamwira nikuguthikiriria no nikwenda unjitikirie umuthi tondu ndina handu nguguthukaga nikwenda unjitikirie umuthi tondu uriithi wiruo na mwene kioneki thina reke inde mwire mwene kioneki aheaga wira andu aria mathomeire mawira macio no tio makoragwo mari ene kioneki Jakubu ona ariwe wari murathime tiwe wari mwene mburi ciari cia Labani mwega kana muru mburi ciari cia Labani Bwana asifiwe sana Labani one mururu one muthuku niwe wanyitire mundu gwitwo Jakubu ugeni mwathani arogocwo uguo ngoro ino ngamiariria ngamira ihinda ni ikinyu riakwa ria kumagara he handu nguthiaga na woka wi mucerere kana ni ukinyire tene no reke tugie giathi nawe muthenya wa rucio kana muthenya ungi na tukorwo twi mahoini ni tondu undu ucio wanjira tondu ni ukubatara guthikiririo wega ni ukubatara kuiguo wega na ni ukubatara gutarwo wega na ndikwenda gugutara na ihenya ndikwenda gugutengeria Bwana asifiwe sana tigo kiga ni ruo ruo thijiri ni ruo riithi tondu mwene kioneki niwe wiruo rwa ruru rurieteirwo rwa wira urieteirwo kana wira uria mberiirie mwini wa rwimbo ateithirio ni Ngai akiuga wira uria waheirwo ni Ngai ari iguru umenyerere ruru wanengereirio ni Ngai uriithie rumenyerere tondu ihinda ni ikinyu Bwana asifiwe sana Ngai egocithie na Ngai eyonani uguo ni wega we ukaga na tukarikanira inuka tiri mwenda na cokithie ndu na andu haha neira ngamwira inuka umuthi niki tondu ngugutungata na ihenya tondu mundu ni mundu ngugutungata na haraka ngukuhe uhoro wa matuhuhu na ndikwenda ngorio thakame yaku reke tugie giathi nawe na ukona mundu ucio ngoro yake ni yaiganira ukona ngoro iyo ni yakena ngoro iyo ni yacanjamuka mwathani arogocwo na muthenya uyu kimundu agoka ngamwira no ona rita ndina ihenya asa ndore na ihenya ndiri handu ndirathie niwe ngwetagirira okorwo ni kuriranira turiranire ni kwaranirie twaranirie na gutiri mundu uri woima na murango ucio atahotanite mwathani arogocwo na gutiri mundu uri woima hau agathie gutorio gutiri mundu uri woima hau egukuite dawa cia kunyua eyurage kana mikwa ya kuita akaga komite ona akaga guikia dawa icio kioro Bwana asifiwe sana tondu andu ni marabatara mundu meguthikiriria wona ngiguthikiriria kana ngithikiriria mundu ti gukiga kana kurita ni mwito na mwambiriria wa wira mwathani arogocwo no mukorwo muri majakufu ma mithemba mingi no ririkanai Israeli no akomaga kwa Labani ririkanai mundu gwitwo Jakubu one mama we muru mburi ciari ciake cia kwambiriria rugendo uguo andu aya makinyitana andu aya magicokanirira makirana reke itungane nigetha tugie na mahoya ma kwihinga kuria na kunyua nigetha tugie na mahoya
Mwathani Ngai witũ arotuiguĩrĩra tha. Na nĩwaigua nĩ mweri wa kenda, andũ aya Juda na Jerusalemu makiũngana makĩhunjanĩria ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Makiũngana makĩhunjanĩria. Kĩhunjio kĩarĩ, rekei twĩhinge kũrĩa na kũnyua, rekei twĩhinge irio twĩ mbere ya Jehova, tũrĩrĩre Jehova Ngai witũ, tũthaithanĩrĩre ngoro citũ na meciria maitũ na thamaki aitũ. Bwana asifiwe sana. Rekei twĩhinge kũrĩa na kũnyua. Gũtirĩ ripoti ĩrĩoka ĩkangora ya gũtorio. Nĩngenete nĩ tondũ watu arĩa Ngai witũ arathimĩte na indo iria manerirĩria. Nĩhoire nyũmba nyingĩ mũno mweri ũcio ũrathirire na mweri ũyũ. Nĩhoire mĩgũnda mĩingĩ mũno na ngamĩamũra mweri ũcio ũrathirire na mweri ũyũ. Nĩnyonete Ngai, nĩndathimĩte ngari nyingĩ. Ngai nĩekĩte ũndũ. Tarekei ndĩmwĩre, tũngĩtũngana rĩ, tũrĩ nyũmba ya Theophilus rĩ, twĩhinge kũrĩa na kũnyua rĩ, tuge tũrehinga kũrĩa na kũnyua, tuongana twarie kiugo kĩa Jehova na tũrũgame mbere ya Jehova, turute magongona maitũ na ngatho, kwĩhinga kũrĩa na kũnyua. Nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai kĩũmbe rĩ, Ngai witũ no atũigue. Nĩ tondũ wa andũ arĩa marwarĩte rĩ, Ngai witũ no atũigue. Nĩ tondũ wa maũndũ marĩa matũhatĩrĩirie na marĩa maratũgĩtĩra hinya rĩ, Ngai witũ no atũigue. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ no atũigue na atũthikĩrĩrie. Ngai witũ no atũigue na eke maũndũ manene. Ndũkanehinge kũrĩa na kũnyua nĩgetha ũtunyane kĩndũ. Ndũkanehinge kũrĩa na kũnyua nĩgetha ũbutithie mũndũ wĩra-inĩ wake. Ndũkanehinge kũrĩa na kũnyua nĩgetha wambithie mũndũ. Mwathani arogocwo. No tarekei tũngane, twĩhinge kũrĩa na kũnyua nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ harĩ mũndũ ũmwe ũranjũririe kĩũria na aranyandĩkĩra audio, na nĩ mũndũ ũmwe warĩa Ngai ahete akũnyitĩrĩra ngoro ĩno, na andũ akũnyitĩrĩra ngoro ĩno Ngai amũrathime. Aranjũririe kĩũria kĩhũthũ mũno. Bishop, ũngĩenda atĩa? Ũngĩenda hoere ũndũ ũrĩkũ? Ndĩramũria Ngai agũteithĩtie atĩa? Ngai andeithĩtie ona na ona na ona. Ngareherwo kĩoneki gĩkĩ na kĩroto, na ngarota iroto igĩrĩ, na ngagĩa na thamiri ĩmwe. Rĩama maũndũ macio woiga hoera marĩ matatũ. Andũ moimĩranĩtie ngoro nĩ mathiaga rũgendo rwa ũtungata ũndũ ũmwe. Nĩ kũrĩ andũ Ngai ateithagia makamenya na mũndũ ũcio nĩ mũhatĩrĩrĩku, no aingĩra kĩgongona-inĩ nĩ mũkengu. Mũndũ ũcio ti mũkenu, mũndũ ũcio ena ruo, mũndũ ũcio ena thĩna.
Bwana asifiwe sana. Mudusi ena kieha. Ngai witu ni Ngai. Ngai ndahithaga andu ake ndutu. Ukamenya laini ĩrĩa ũkũirigira wĩra wa Ngai nayo. Andũ aya Juda makiuga rekei tũngane na tũhunjanĩrie, tũrũgame mbere ya Jehova twĩhingĩte kũrĩa na kũnyua. Tondũ nĩ maiguire mohoro marĩa mathomirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Baruku kuma kanua-inĩ ka Jeremia, na harĩa andĩkĩte gĩkũnjo-inĩ thĩinĩ wanyu nĩ kũrĩ ngurubu inyitanĩte cia mahoya irĩ mabũrũri ma nanja, ngurubu itarĩ ũhinga, ngurubu itarĩ hau nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua, me hau nĩ tondũ wa kũnganithio nĩ Ngai, gũcokanĩrio nĩ Jehova, nĩ tondũ wa wĩra wake. Bwana asifiwe sana. Ũndũ wothe ũreka nĩ tondũ wa Ngai, menya nĩ ũkũrĩhwo, menya nĩ ũkũrĩhwo. Atĩ na gwĩkinya atĩrĩ, atĩ mwaka wa 5 ĩrĩa Jehoiakimu mũrũ wa Josia mũthamaki wa Juda akorirwo athamakĩte, o mweri wa 9 andũ othe a kũu Jerusalemu, ona andũ arĩa angĩ othe arĩa moimĩte matũũra ma Juda makĩũngana, makĩhunjanĩria ũhoro wa atĩ mehinge kũrĩa irio me mbere ya Jehova. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Makĩhunjanĩria ũhoro wa atĩ mehinge kũrĩa irio me mbere ya Jehova. Mwathani Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Reke tũthome laini ya 10. Hĩndĩ ĩyo nĩguo Baruku agĩthomire mohoro ma Jeremia. Macio marĩ ibuku-inĩ rĩu arĩ kũu nyũmba ya Jehova thĩinĩ kanyũmba-inĩ ka Gemaria wa Safani mwandĩki marũa, karĩa karĩ o kũu nja ya na igũrũ itonyero-inĩ rĩa kĩhingo kĩrĩa kĩa mũthondekano kũu nyũmba ya Jehova. Nao andũ othe makĩiguĩra agĩthoma. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ makometereire kwĩna ũndũ rĩngĩ bũrũri-inĩ. Andũ nĩ makorwo rĩngĩ metereire ripoti ya mũthamaki, makometereire ripoti ya mũnene wa bũrũri, makometereire ripoti ya cibũ kana andũ arĩa magĩtongoragia matũũra. Andũ nĩ metagĩrĩra ripoti ĩno ĩthomwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Baruku, na othe magĩtonya thĩinĩ wa kanyũmba kau, na nĩ kanyũmba karĩ na kũu nja ya na igũrũ, ũguo na staircase ciarĩ na nja wambate igũrũ. Bwana asifiwe sana. Hau nĩ ngoria Mwaura niwe architect, niwe ũngĩtwĩra rĩu hau wega. Na andũ othe makĩiguĩra mohoro macio magĩthomwo. Nĩ ũraririkana nĩ mohoro marĩkũ? Nĩ ũraririkana nĩ ũhoro ũrĩkũ Baruku arathomera andũ? Nĩ ũraririkana nĩ atĩa mũrũ wa ithe witũ andĩkĩte gĩkũnjo-inĩ gĩkĩ? Nĩ ũraririkana nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere? Hĩndĩ ya mũthamaki ũyũ Jehoiakimu rĩ, ririkana Ngai nĩ oimĩrĩire Jeremia hĩndĩ ĩngĩ, na nĩ Ngai watũma maũndũ maya mekĩke na macoke na thutha. Nĩwe watũma mũndũ ũgwĩtwo Baruku andĩke marũa maya kuma kanua-inĩ ka Jeremia, nĩgetha Jeremia aririkane maũndũ marĩa Ngai amwarĩirie namo. Maũndũ marĩa Ngai akwarĩirie namo rĩ, nĩ ũririkanaga nĩ mahingĩte maũndũ maya. Maũndũ marĩa Ngai akwarĩirie namo rĩ, nĩ makinyanĩire.
he mutumia umwe wakenirie ngoro ĩno yakwa mũno wa kuma Gĩthũrai 44 akĩnjĩra ndoka ngwĩre kĩrathimo kĩrĩa tũrathimaga nakĩo nĩ gĩkinyaga. Maũndũ marĩa twĩragĩra niĩ nĩ ndĩmonete na maitho. Bwana asifiwe sana. Ciĩranĩro iria Ngai atwĩrĩire nĩ ikinyanĩire. Mahoya maitũ Ngai nĩ amacoketie. Niĩ okorwo he mahoya Ngai acoketie mwena wakwa nĩ kũigua andũ makĩruta ũira ũrĩa Ngai ekĩte, ũrĩa Ngai amarathimĩte na nyũmba, ũrĩa Ngai amarathimĩte na mĩgũnda, ũrĩa andũ mahonetio, na ũrĩa andũ mekĩirwo maũndũ manene. Ngamenya nĩ ngũtorania na ũira wa tũnua twa andũ aya, nĩ ngũtorania na ũira wa kanua gakwa. Andũ arĩa mambithirie Mwathani mũtharaba igũrũ, ririkana nao no mahoneirie andũ ao, ririkana nao no maringĩirwo ciama, no manĩrĩire mũno mwambei mũtĩ igũrũ, mwambei mũtĩ igũrũ. Na andũ nĩ marĩ na thĩna tondũ nginya mambũraga kanitha, mabati maharũrũkie mũndũ kũrĩa kĩgongona-inĩ ahonio, na matiagitĩrire Mwathani. Mwathani arogocwo. Ndũkanarute wĩra ũkĩendaga ũgitĩri kuma kũrĩ mũndũ, ruta wĩra ũkĩendaga ũgitĩri kuma kũrĩ Ngai. Ruta wĩra nĩgetha ũhotani wonekane kuma kũrĩ Ngai. Ndũkanarute wĩra ũkĩendaga kwendwo nĩ mũndũ, ruta wĩra ũkĩendaga kwendwo nĩ Ngai. Mwathani arotũteithia mũno. Na rĩkorwo nĩ mĩcitũ ciaiyũrĩrĩra kiugo gĩkĩ kĩa Mwathani, na rĩkorwo meciria maitũ matiga gwĩciranĩria ũru, ngoro citũ na rĩkorwo ciatigwo gũthugundanĩra ũru. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũririkana nĩ kũrĩ gĩtiribũ andũ moka marĩ aritũ mũno, na gĩtiribũ kĩu nakĩo nĩ ta gĩthengu. Rĩu nĩ gĩtiribũ ningĩ kĩa andũ gũka gũcokia ngatho, gĩtiribũ kĩa andũ gũka gũcokia ngatho. Na nĩ kũrĩ njĩraga nĩ wega gũkwĩra, ũngĩũka kũrĩ niĩ wĩ mũritũ, wĩ mũtumia wĩ mũritũ, ti gũtungatwo tatungatagwo, nĩ ũtungatagwo. No nĩ ngũheaga ihinda abothi ũhurũke, na gũtirĩ ũndũ gũkũhambenera mũru, wambe ũthiĩ ũrelax, twambe tũrere mwana ũcio wĩnda, arerwo wega, amenyererwo wega, ũtarĩ na stress ciothe. Wohoka ũgoka igongona rĩu ũkwĩriragĩria nĩ ũkarutĩrwo. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũcio andũ aingĩ nĩ maũnyitĩte na njĩra nditũ mũno, na ngagoca Ngai mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ndiagĩrĩire andũ 10 na ngacokithia, tũtingĩhinga kũrĩa na kũnyua rĩu. Bata ũcio waku tondũ wĩ mũritũ nĩ wa kwĩhingĩrwo kũrĩa na kũnyua. Ũndũ ũcio ũragerera thĩinĩ waguo, reke ndũgame mwanya-inĩ ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri, no we abothi ũhurũke, wambe ũrĩkie rũgendo rũrũ. Na wona warĩkia ũgoka, nĩgetha tũkinye makinya marĩa Ngai witũ egũtũteithia. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na hĩndĩ ĩyo rũgendo nĩ rũkoragwo rwĩ rũhũthũ. Andũ nĩ kũrĩkanĩra marĩkanagĩra ũtungata-inĩ ti gĩthũri, ona ti mwĩtĩo, nĩ kũrĩkanĩra, nĩ tuongana tũgwĩka atĩa. Ũmũthĩ ndigũgũtungata, na ti kuga ndirĩ na ũtungata waku, na ti kuga tũtikũhoya,
no ũndũ ũrĩa ũrenda rĩ wĩ mũritũ, amba ũinũke mũciĩ. Tũkahoya mahoya mogitĩri, Ngai agakũgitĩra. Nĩ kũrĩ atumia tana kane atatũ manjĩrĩ maiguire magũkwo nĩ ũhoro ũcio, na nĩ maiguaga nda ciao ta ingiuma nĩ ruo. Bwana asifiwe sana. Na rĩu nĩ mohokete nĩguo rũgendo nĩ rũrathirire rũrakĩhanaga atĩa. Andũ kuungana nĩ gũcira maciraga, nĩgetha tũkamenya ũrĩa tũgũthiĩ kũrũgama mbere ya Jehova. Mwathani arogocwo. No nĩ kũrĩ andũ ahiũ, nĩ ũgwĩkwo deliverance hau no gatengemanio hau wĩ mũritũ, tondũ nĩ kũrĩ andũ moĩ wĩra gũkĩra arĩa angĩ. Na rĩu ndũngĩkĩũria mũndũ experience yake ĩrĩa nayo. Bwana asifiwe sana. Twatũngana ari na ithe witũ rĩ tũgũcira atĩa? Ngai witũ nĩ Ngai. Twatũngana nawe rĩ tũkwaria atĩa? Tuongana nawe rĩ tũgũcira atĩa? Tũgũcira atĩrĩrĩ ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia, nĩgetha tũhote kũrũgama mbere ya Jehova. Andũ aya makĩhunjanĩria na makĩrana, nĩ ihinda ritũ rĩa kũrũgama mbere ya Jehova, nĩ ihinda ritũ rĩa kwanĩrĩra, tuhunjanĩrie, tũcemanie, tũthiĩ tũrũgame mbere ya Jehova. Na tũgĩtũngana rĩa kerĩ nawe, Bwana asifiwe sana, ũgũkorwo wĩna hinya mwerũ, ũgũkorwo ũkĩmenya nĩ atĩa ũrenda na nĩ atĩa ũreciria. He mũtumia mũrahũrire thimũ aranjĩra nĩ watũmire ndĩcirie mũno, wanjĩra nyambe thiĩ njoke, na ngĩigua ngoro yakwa nĩ yakena na nĩ yahũmũka. No kĩnjĩra twĩna ũhoti wa maũndũ maingĩ mũno. Ihinda-inĩ rĩu nĩ ngoretwo na rũgendo rwega rwĩna thayũ wa Ngai, no rĩu ona ngĩũka ndiroka ngĩmenyaga nĩ twarĩ kĩrĩko, no rũgendo rũu nĩ wahũthĩirie. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ ũngĩ warĩ na nda ya gatatũ, nda nĩ ya gatatũ, na icio ingĩ igĩrĩ nĩ kuma cioimĩte na ndarĩ mwana, na nĩ kwĩrwo erĩtwo nĩ mathainĩrwo ndakanamũciare na ndakanamũtue, atĩ na gwĩkamenyeka nĩ mwana wa kairĩtu wĩ nda, gakoima gatakinyĩtie mĩeri 6, rĩu okĩte na mĩeri 4. Ngĩmwĩra reke ngwĩre tondũ na gaka nĩ kairĩtu nĩ ndakagarũra rĩtwa. Ũguo nĩguo ndamwĩrire, ũyũ ti nyũkwa, ũyũ ti mathainĩrwo, ũcio ũtarenda gũciarwo tigana nake, ũkwenda tũmũtue rĩtwa rĩrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Araciarire kairĩtu thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ ĩyo kũroigwo ũguo, akĩmera ũyũ tiwe maĩ maka, ũyũ tiwe, tondũ kĩgongona kĩna hinya. We nĩ woigire ndũgaciarwo, we nĩ woigire ndũgatuo. Bwana asifiwe sana. Tũkarĩkanĩra na ithuĩ tondũ nĩ twambĩrĩria mbara ĩno rĩ tũkũmĩrwo ũũ, tũkongana kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tũgacira, tũkarĩkanĩra ũndũ mũhũthũ. Nĩ aregire gũtuo, na rĩu niĩ nĩ kũmakanĩra maka tondũ rete gũkinyia ningĩ mĩeri 6 harĩa ciana ngaciumagĩra mĩeri 4. Rĩu ndĩrarigwo gwĩka ta ngĩmera ĩtanakinya tondũ tikinyu na nĩ wakinya kĩgongona-inĩ rĩ nĩ ndagarũra. Ũyũ mwana ndegwĩtwo ũguo, mũhe rĩtwa rĩngĩ rĩa Gĩkũyũ, na niĩ ndĩmũbatithie harĩ nda, na ndĩmwathĩrĩrie gũtũũra muoyo. Airu ake mamũragia atĩrĩrĩ nĩguo aranjĩraga nĩ atĩa wekire, tondũ kwamenyeka nda nĩ ya kairĩtu nĩ kuma yumaga, na we nĩ atĩa wekire.
Bwana asifiwe sana. Kigongona kĩa Ngai nĩ gĩkoragwo gĩgĩthikĩrĩria mĩario ũrĩa warĩkanĩra na mũrĩithi na ũrĩa warĩkanĩra na mũthĩnjĩri Ngai. Thiĩ wĩke ũndũ mũna na mũna na mũna na mũna. Na kũrĩa makararagia na kũrĩ metĩkagia mũno. Na gũkararia nĩ waingĩ, ndũkone ta gũkararia tarĩ wa nyinyi. No rĩrĩa kuoma, mũndũ agoka kururĩtie kawara ageciria ndũraririkana. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ werĩtwo nake agĩthiĩ kuohoka. Mũndũ wothe kuga agĩthiĩ kuohoka. Agatiga ruga ngima ya nyama ya nyeni. Agatwarĩra mathairũ. Ĩyo nayo no ndaimono ya mũtu wa gĩthĩi. No ndaimono. Bwana asifiwe sana. Nĩ maũndũ maingĩ andũ monganaga nĩgetha marie, marĩkanĩre, mahunjanĩrie, nĩgetha mahote kũrũgama mbere ya Jehova. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Na tondũ mũndũ witũ Baruku nĩ athoma maũndũ maya na nĩ makinyanĩra ariũ na aarĩ witũ, na andũ othe nĩ macemania na nĩ meiguĩra agĩthoma maũndũ macio, rũgendo nĩ rwahũtha. Wakĩamba waigua ũrĩa Ngai ekaga, wakĩamba waigua ũhotani wa Mwathani, wakĩamba waigua hinya na ũtorania wa Ngai, githĩ ndwaigua? Ũguo kagĩa na courage ya gũikara thĩ na andũ arĩa mũnganĩte nao nĩgetha mũcire nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo nĩguo Baruku agĩthomire mohoro ma Jeremia macio marĩ ibuku-inĩ rĩu. Arĩ kũu nyũmba ya Jehova thĩinĩ, kanyũmba-inĩ ka Gemaria wa Safani, mwandĩki marũa. Ũguo amathomeire wabici. Karĩa karĩ on kũu nja ya na igũrũ itonyero-inĩ rĩa kĩhingo kĩrĩa kĩa mũthondekano kĩa nyũmba ya Jehova. Nao andũ othe makĩiguĩra agĩthoma. Reke tũigue thĩinĩ wa raini ya 11. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Mikaia mũrũ wa Gemaria wa Safani aiguire mohoro macio me ibuku rĩu ma ndũmĩrĩri ciothe cia Jehova 12, agĩikũrũka agĩthiĩ nyũmba ya mũthamaki, agĩtonya kanyũmba ka mwandĩki wake wa marũa. Na rĩrĩ, agĩgĩkora anene othe monganĩte magaikara kuo, na nĩo Elishama ũrĩa mwandĩki marũa wa Delaia wa Semaia na Elinathani wa Akibori na Gemaria wa Safani na Sedekia wa Hanania, ona anene arĩa angĩ othe. 13. Nake Mikaia agĩkĩmahe ũhoro ũcio wothe aiguĩte hĩndĩ ĩrĩa Baruku athomagĩra andũ acio othe ibuku rĩu makĩiguagĩra. Ũyũ nake nĩ wakĩona rĩu nake no mũndũ ũngĩ wagĩkinyia riboti. Ta thikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa raini ya 14. Tondũ ũcio anene acio othe makĩrekia Jehudi mũrũ wa Nethania wa Seremia wa Kusi harĩ Baruku, makiuga atĩrĩ, ta oya ibuku rĩu rĩa gĩkũnjo o rĩu wathomeire andũ, ũcoke ũũke. Tondũ ũcio Baruku wa Neria akĩoya ibuku rĩu rĩa gĩkũnjo agĩthiĩ kũrĩo. Rĩu marenda kũmwĩra atĩa Mwathani na nĩguo andũ mameo ũiru? Rĩu hihi nĩ riboti ĩrĩkũ andũ aya marenda kũhe mũndũ ũgwĩtwo Baruku? Na tondũ heka mũndũ gakinyia riboti haha rĩ, gucio nĩ tũrĩa tũthikagĩrĩria ũguo, gakĩigua ũrĩa kũrathomwo, gakĩigua ũrĩa kũrerwo, gagĩteng'era. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ Ngai. Kamũndũ gaka gagĩtwo Mikaia rĩ, gagĩtwara riboti. Mikaia agĩtwara riboti. Njiguire atĩrĩrĩ,
kuria gugithomwo maundu tareke tuge na riboti njega kana njuru toto tigithomete tukaigua ndenda tuthome nawe mekugaga atiriri ni arume nio me njuku eni ro amenya undu ungi ni ro amenya na Biblia ni arume nio me rugano ni amakinyagiria thamaki uhoro ni amakinyagiria nabii uhoro ni waiguire mutumia no mwe wakinyiria Ayubu rugano rwa mbura ya Ngai no muhahe wa arume ni muhonoku amen ke haujarĩrĩria thuri Biblia-inĩ athuri aingĩ nĩo makinyagia riboti tarora andũ ta Gehazi githĩ ndakĩrĩ o mũndũrũme tarora andũ ta Gadi tarora andũ ta Obadia mwathani arogocwo rĩu nake kamũthuri gaka gegwĩtwo Mikaia gakĩigua ũyũ mũthuri akĩigua na akĩnyita na nĩ athuri njuko nao no mathiaga macemete ũũ tocio waku akĩenda kũigũra mũrerana na mamu wanyu na nĩ kũrĩ tũmũndũ tũtũraga ndirica-inĩ tũthikagĩrĩria nĩ tũtũ Mikaia ũyũ hayai ũyũ Mikaia ta mũkũrũrĩre agĩkĩmahe ũhoro wothe ũcio aiguĩte hĩndĩ ĩrĩa Baruku athomagĩra andũ acio othe ibuku rĩu makĩiguagĩra ũyũ Mikaia nĩ kũrĩ andũ ũkĩaria na thimũ aikaraga ndirica-inĩ agathĩnĩka athikĩrĩria igũ ũrĩa mũroiga nĩ kũrĩ andũ marekondaga nginya thimũ ici tondũ mũndũ nĩ endaga information agagũtrack agũthikagĩrĩrie tondũ andũ nĩ maremirwo kũrĩithia ngoro ciao marĩithagia andũ na ndũkanaigue wĩna thĩna nĩ no ngĩturaki ciothe nginya iria itarĩ ndĩra-register cida nĩ yako rĩu ti rũgano Mikaia agĩthiĩ akĩigua ũhoro agĩthikĩrĩria na nĩ kũrĩ andũ matahĩtagia raini ona ĩmwe ũrĩa wothe maiguire noguo mekuga mwathani arogocwo ũrĩa wothe maiguire noguo mekuga na nĩ ũgwĩtĩkania naniĩ onawe njuko iria wakinyirie nduongereire kana ũkĩrutaruta wakinyirie exactly ũrĩa njuko ihana Bwana asifiwe sana onawe wanekora hatĩka-inĩ ũrũgamĩte mũrango-inĩ tondũ kũu nĩ kũhatĩkwo nĩ kwaria na mũini wĩho ongerere kĩbungo kĩ hau rwĩmbo-inĩ gũthikĩrĩria ndeto ciene nĩ gũterebwo Bwana asifiwe sana gũtangĩka nĩ ndeto ciene nĩ gũterebwo Bwana asifiwe sana na nĩkĩo wonaga mũndũ ũgwĩtwo Suleiman thĩinĩ wa Thimo 17 oigĩte mũhĩtũki wa kwĩnogia na ngũĩ cia kũngĩ nĩ ta mũndũ ũkũnyita kĩgui matũ andũ matũraga manyitĩte igui matũ tondũ andũ nĩ menogagia na ngũĩ cia kũngĩ mũhĩtũki wa kwĩnogia na ngũĩ cia kũngĩ rĩ nĩ ta mũndũ ũkũnyita kĩgui kĩ matũ rĩu we nĩwe ũĩ kana nĩ kĩgui ũnyitaga matũ ũkĩenda kũmenya ngũĩ ciaku ikinyĩte ha mbara ciaku ikinyĩte ha tĩmarekire atĩa Bwana asifiwe sana nĩ njũĩ wanekora hatĩka-inĩ ĩyo Ngai arokuohora Ngai witũ arokuohora Ngai witũ arogũteithia nĩ ũthiaga gũthikĩrĩria nduka-inĩ kana handũ-inĩ ha mũndũ atĩ makahinga rĩ mũtumia ũcio nĩ araingatirwo nĩ mũthuri
muthuri ucio niraikatira mutumia alafu and then tikwenda no guterefo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, akĩigua rwano ruothe rũgĩthomwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Baruku, na akĩigua maũndũ marĩa mothe Baruku andĩkĩte, na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ataiguire na atanyitire. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ wanekora hatĩka-inĩ ĩyo ya kwenda kũmenya. Nũkoraga mũndũ arakũhũrĩra thimũ agakũria ũhoro wa mũndũ fulani, ũgeciria nĩ kũmwenda, na nĩ gũterebwo amenye kaũndũ. Ngai witũ nĩ Ngai. Rĩu nĩ kũrĩ andũ mokaga makandehera ndeto cia pastors akwa, na kathikĩrĩria kamera, ũcio nĩ mwana wakwa wa kĩroho. Tigana nake, ndiremetwo nĩwe. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ aya Mikaia nĩ aingĩ mũno, na nĩ ta watheri, me bũrũri-inĩ, me makanitha-inĩ, me mĩciĩ-inĩ. Nake Mikaia agĩkĩmahe ũhoro ũcio wothe aiguĩte hĩndĩ ĩrĩa Baruku athomagĩra andũ acio othe ibuku rĩu makĩiguagĩra. Tathikĩrĩria ũigue. Tondũ ũcio anene acio othe makĩrekia Jehudi mũrũ wa Nethania wa Seremia wa Kusi harĩ Baruku, makiuga atĩrĩ, toya ibuku rĩu rĩa gĩkũnjo o rĩu wathomeire andũ, ũcoke ũke na ũke narua Baruku, nĩ kwahĩtana hihi. Mwathani erogocwo. Tondũ ũcio Baruku wa Neria akĩoya ibuku rĩu rĩa gĩkũnjo agĩthiĩ kũrĩo. Nao makĩmwĩra atĩrĩ, rĩu ta ikara thĩ ũthome ona ithuĩ tũkĩiguagĩra. Ũthome tũkĩiguagĩra. Tondũ ũcio Baruku agĩkĩmathomera maũndũ macio o makĩiguagĩra. Githĩ riboti to yagĩkinya. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ marĩkia kũigua ũhoro ũcio wothe, magĩcũthanĩrĩria o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ guoya, na makĩĩra Baruku atĩrĩ, ti-itherũ no mũhaka tũhe mũthamaki ũhoro ũcio wothe. Mwathani erogocwo. Haha nĩ ndĩrenda kwamba gũtua cira hanini harĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo Mikaia, no nĩ ngũtua nĩ ngũkwĩra ke tũcire ũmũthĩ. Tathikĩrĩria raini ya 17. Nao makĩũria Baruku atĩrĩ, rĩu rĩ, ta twĩre mohoro macio mothe moimĩte kanua gake rĩ, wamandĩkire atĩa? Tarekei ndĩmũrie. Nĩ wathitangwo. Haha ta njĩragia atĩrĩrĩ, ariũ na rĩithe witũ nĩ kwenda twaranĩrie tũcokanĩrie. Nĩ Baruku wathitangwo ĩ, kana nĩ Jeremia? No wathitangwo. Tondũ natuo Eldaya marenda atĩrĩrĩ, kũmenya atĩrĩrĩ ũrĩa Baruku andĩkire maũndũ macio. Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, mũndũ arũgamĩte haha, Ngai ũkĩnjarĩria hĩndĩ ĩna, nake Baruku akwa no kwandĩka arandĩka. Ũkĩnjarĩria kũrĩ Pasuri, ũkĩnjĩra njarie ũhoro wa mĩaka 70. Na mwenye mũndũ akĩhunjia rĩ, ndũngĩhota gũkorwo rĩngĩ ũkĩandĩka maũndũ mothe. No ũngĩandĩka rĩ, ndũngĩconcentrate na gũthikĩrĩria. Ta twĩre atĩrĩrĩ, we Baruku, tondũ nĩtũigua maũndũ macio na nĩmatũmakia mũno rĩ, na nĩmatũguoyohia mũno rĩ, wamandĩkire atĩa we? Twaciĩtaga atĩa thukuru? Mwarimũ akagweta kiugo kĩandĩkaga distinctions. Sijui tikanaga ndũ thukuru twakiumĩte tene. Nĩ kũhunjia ndĩrahunjia. Nake ona mĩrũrũngano ya andũ akĩambata kĩrĩma igũrũ. Mũndũ arĩ na mangũ. Nginya mangũ na gaturumo na koma Baruku ndatigaga.
nake mũndũ ũcio akĩũria Jesũ atĩrĩ, Mwathani, ũngĩenda rĩ, wahota kũhonia thare? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Baruku akĩambĩrĩria gũcirithio na akĩũrio kĩũria, maũndũ maya wamandĩkire atĩa? How? Mũndũ nĩ kũhunjia arahunjia na wandĩka maũndũ mothe, gũtirĩ kaũndũ watigĩrĩra. Harĩa he full stop hena full stop, harĩa hena koma wekĩra koma, harĩa hena kĩgũthũko nĩ wĩkĩrire kĩgũthũko. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue nake mũrũ ithe witũ ũrĩa gũcokia kamũraini ka 18. Nake Baruku akĩmacokeria akĩmera atĩrĩ, nĩ kũhe aheire ũhoro ũcio wothe na kanua gake, na niĩ ngĩkĩwandĩka na wino ibuku-inĩ rĩrĩ. Akĩwandĩka na rangi ibuku-inĩ rĩrĩ. Tathikĩrĩria ũigue 19. Nao anene acio magĩkĩra Baruku atĩrĩ, thiĩ ũkehithe we mwene ona Jeremia, no mũtikamenyithie harĩa mũrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thiĩ mwĩhithe na mũtikamenyithanie harĩa mũrĩ, mũtikemenyithie harĩa mũrĩ, mũtikeonanie. Mũheani wa ũhoro na mwandĩki, umai mũthiĩ mwĩhithe na mũtikemenyithie harĩa mũrĩ, mũtikanĩrĩre muge twĩhana. Tondũ ũhoro ũcio nginya wa mwandĩki nĩ wamamakirie andũ aya, tondũ marorete gũtonya thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki na marorete gũthiĩ kwaria na mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Makoiga atĩrĩrĩ raini ya 20, Ngai witũ nĩ Ngai, na ndinona ta mũnjokeirie kĩũria gĩako. Dictations nĩguo twaciĩtaga, nĩcio ici ciahũthagĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Baruku. Nĩwona rĩu ũkĩdeal na andũ aya nĩ andũ a Ngai. Ngai amũrathime. Nĩtwakoragwo nacio thukuru, mwarimũ akaria ũkandĩka. Nao magĩtonya he mũthamaki o kũu nyũmba yake na thĩinĩ harĩa aikaraga, no makorirwo maigĩte ibuku rĩu rĩa gĩkũnjo kanyũmba ka Elishama mwandĩki marũa, na makĩhe mũthamaki ũhoro ũcio wothe akĩwĩiguagĩra. Iũguo nĩ ũhoro ũrĩkũ? Mwathani arogocwo. Tondũ ũcio mũthamaki akĩrekia Jehudi agĩre ibuku rĩu rĩa gĩkũnjo, nake akĩrĩoya akĩrĩruta kũu kanyũmba kau ka Elishama ũcio mwandĩki marũa, nake Jehudi agĩgĩthomera mũthamaki mohoro macio. Onao anene othe makĩmeiguĩra marũgamĩte hau he mũthamaki. Ũhoro ũyũ nĩ ũritũhire. Rĩu Jehudi nake athoma ithenya-inĩ rĩao. Jehudi athoma ithenya-inĩ rĩa mũndũ ũgwĩtwo Baruku. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 22, na rĩrĩ mũthamaki nĩ gũikara aikarĩte nyũmba yake ĩrĩa aikaraga kĩmera kĩa heho. Tondũ kwarĩ mweri wa 9, nakuo kwarĩ mwaki wakanaga riko-inĩ hau mbere yake. Na gũikinya atĩ Jehudi athoma icigo 3 kana 4, mũthamaki agĩcitemenga na kahiũ gake ka raũ agĩcikia mwaki-inĩ ũcio hau riko-inĩ. Ũguo nĩguo eka. O nginya ibuku rĩu rĩothe rĩa gĩkũnjo rĩkĩhĩa nĩ mwaki ũcio hau riko-inĩ. Ũyũ nake mũthamaki nĩ akararia watho wa Ngai.
ono muthi uyu ri athamaki nĩ matinangĩtie kiugo kĩa Ngai. Ona ihinda rĩrĩ kanitha wa Ngai nĩ mũtinangie na kahiũ no gaikio riko. Gĩkũnjo gĩkĩ kĩandĩkĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Baruku. Maandĩko marĩa meho thĩinĩ nĩ maũndũ marĩa Ngai erire mũndũ ũgwĩtwo Jeremia arie, na acoke amandĩke gĩkũnjo-inĩ, nake agĩetha Baruku nĩgetha amandĩke. Na rũgano rũrũ nĩ rwaraiha na nĩ rwakũra na nĩ rwaneneha. Nĩ waigua ũrĩa tuoka na rĩu twakinya handũ njuko nĩ ciakinyio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mikaia, torĩa nawe wanakinyia njuko. Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, wakinyia njuko rĩ, ũhoro ũcio wa tharara wekire atĩa? Tondũ nĩ wakinyirie na nĩ werire andũ rĩ, kĩrĩa gĩathũkire wekire atĩa? Nĩkĩ gĩakwagĩrĩire? Nĩ wagĩrĩirwo nĩ mahinda? Nĩ wonaga tarĩ gwĩkũra wekũrire? Roho ũyũ wa Mikaia wĩkuo na wĩna andũ aingĩ, nĩo marakinyia riboti ũrĩa maũndũ mandĩkĩtwo na ũrĩa mahana na ũrĩa mathomeirwo andũ. Na kanua gaka gake nĩ gatũma nginya mũndũ ũgwĩtwo Baruku etio gĩkũnjo kĩu nĩ elders, nake atwara na gakorwo ge thĩinĩ wa kanyũmba ka mũndũ ũyũ gwĩtwo Elisama mwandĩki marũa. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Jehudi nake nĩ athoma gĩcigo kĩa mbere na gĩa kerĩ na gĩa gatatũ. Mũthamaki nĩ athikĩrĩria, nĩ aigua, akĩruta kahiũ gake, na kwarĩ hĩndĩ ya heho nĩguo maandĩko maroiga. Kahiũ gaka ngũcia nĩ kwa athuri magĩkuaga ga gũkĩrĩa nyama. Agĩtinangia gĩkũnjo kĩu, agĩgĩikia mwaki-inĩ ũcio. Ta njĩragia atĩrĩrĩ, tũtue cira, mũndũ ũyũ gwĩtwo Mikaia ateithĩka nake? Mũkinyia wa njuko ũrĩa gũthomirwo ateithĩka nake? Mũheani wa ũhoro ũrĩa ũrĩho ateithĩka nake? Mũiganĩrĩri kĩgenyo ateithĩka nake? Bwana asifiwe sana. Ari na ithe witũ, ndeto ingĩ nĩ ũkwaria wateithĩka nake? Na githĩ nduona andũ aya nĩ merire mũndũ gwĩtwo Baruku maigua maũndũ marĩa mandĩkĩtwo, maũndũ marĩa mathomerwo, mwĩhithei na mũtikae kwĩyonithania, mũtikae kwĩmenyithania kũrĩa mũrĩ, we Baruku na Jeremia. Tondũ rũgano rũrũ no nginya rũkinyĩre mũthamaki, na nĩ tũĩ mũthamaki harĩ ũrĩa gũtua cira. No atue cira na njĩra ya ũgĩ, no atue cira na njĩra ya ũrimũ na ũkĩĩgu mũtheri, na no atue cira na njĩra ya kwĩyenda na kwenda mbeca. Macira manatuo nĩ ũthamaki kana nĩ athamaki nĩ tondũ wa kwĩyenda. Macira manatuo gũkĩendekithio tunywo mũgũnda waku, gũkĩendekithio tunywo indo ciaku, ũgatuo na bĩba yao. Andũ makĩmera nĩ twaigua Jeremia, ona Baruku nĩ twaigua ũhoro ũcio, no mwĩhithei. Mwambe mũthenge gũkũ na mũtikae kwĩmenyithania na kũrĩa mũrĩ. Kwĩ ihinda rĩa kwĩrwo wĩhithe no kehitha, kwĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩra wĩhithe no kehitha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ta njĩrai ari na ithe witũ, Mikaia ũyũ rĩ ateithĩka nake? Tondũ maũndũ marĩa mothe akinyirie riboti mathomo nĩ akinyirie rĩ, na nĩ magĩcinwo na mwaki rĩ, Mikaia wateithĩka nake? Ewe Mikaia waku no ũgũthitangaga? O mũndũ nĩ arĩ Mikaia wake ũrĩa ũkinyagia riboti, na atwaraga riboti akoiga nĩ ndĩraiguire akĩaria na ndĩraiguire na maya makwa, na ndĩramuona na maya makwa merĩ maya marĩraga. No na maya marĩraga maya
marakuonire uguo. Riboti iyo ri wateithĩka nake? Tondũ nĩyatinangio na kahiũ ka hũa rĩ, na nĩgatinangio na nĩyaikio mwaki-inĩ rĩ, mũthamaki ndanenda kũmĩigua rĩ, yateithĩka nake? Wateithĩka nake we Mikaia? Wateithĩka nake? Tondũ nĩũrerirĩria kũbutithia mũndũ ũcio wĩra ũcio mũrutaga nake rĩ, ũgũteithĩka nake? Mũcara waku nĩũkuoya wongererwo harĩ ũcio? Tondũ we supervisor nĩũrahatĩrĩria andũ, ũkahatĩrĩria na no gate kanini ũhetwo, ũngĩkĩheo gacibu wa itũra. Wateithĩka nake? We Mikaia wateithĩka nake? Bwana Yesu asifiwe sana. Ati o nginya ibuku riu riothe rĩa gĩkũnjo rĩkĩhĩa nĩ mwaki ucio hau riko. Tareke tuthomera-inĩ ya 24. Bwana asifiwe sana. Nao matigana gwĩtigĩra ona kana magĩtembũranga nguo ciao o ene, ona kana mũthamaki, ona kana mũndũ ona ũmwe wa ndungata ciake, iria ciaiguire mohoro macio mothe. Ona ningĩ atĩrĩ, Elinathani na Delaia wa Gemaria nĩmathaithĩte mũthamaki atĩ ndagacine ibuku rĩu rĩa gĩkũnjo, no rĩrĩ ndaigana kũmaigua. Andũ nĩmageretie kwaria na mũthamaki. Elinathani nĩageretie gũthaitha mũthamaki atĩ ndakae gũcina ibuku rĩu. Mũthamaki witũ twagũthaitha, ndũkae gũcina ibuku rĩrĩ. Nĩ kũrĩ andũ matetigagĩra na nĩ kũrĩ andũ matendaga kwendwo. Elinathani na Delaia na Gemaria nĩmathaithĩte mũthamaki atĩ ndagacine ibuku rĩu rĩa gĩkũnjo, no rĩrĩ ndaigana kũmaigua. Raini ya 26. Nake mũthamaki agĩgĩatha Jerameli mũrũ wa mũthamaki na Seraia wa Asirieli na Seremia wa Abideeli manyite Baruku ũcio mwandĩki marũa na Jeremia mũnabii, no Jehova nĩamahithire. Ugai ameni. Jehova arokũhitha. Thigari ici igĩtũmwo Abideeli, Azirieli, Seremaia. Haleluya. Mũthamaki agĩtũmana. Etajiragia atĩrĩrĩ, Jeremia nĩ ndũmĩrĩri yake kũrekagĩrĩria. Mũndũ gwĩtwo Baruku nĩ ũhoro wake kwandĩkaga. No mũkinyia wa ũhoro nĩgetha maũndũ mathahe ateithĩka nake. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ndũkĩreke tũrokanĩre mũthenya wa rũciinĩ. Ngai atwĩtĩkĩria na tũhotithia nĩgetha tũigue ndũmĩrĩri ĩyo ĩngĩ yakinyĩrĩra Jeremia erirwo atĩa. Na nĩ Jehova wa mahithire. Haha ũmenye matiathire mabichoni. Nĩ ũrĩ wamenya kũhithwo nĩ Ngai nĩ atĩa? Ũtũnganaga na thũ ciaku Ngai agakũgarũra. No kona mũndũ akũrorete ũgacio nĩ arakũmenya, nawe nĩ ũramũmenya, nĩ ũramenya ũcio nĩ Jerameli. Ona kĩhana rĩtwa rĩu rĩake. Gĩkĩ nĩ Jerameli gĩkĩ. Nĩ nĩgĩoka gwetha. No gĩtiranyona. Mũkahĩtũkana. Jehova angĩkũhitha ta ũrĩa ahithire Jeremia, ndũrĩagaga gũthiĩ ndũnyũ. No wakinya ndũnyũ ĩyo kũrĩa ndũkagarũrwo. Tondũ nĩ Ngai. Ndũrĩaga gũthiĩ thibitarĩ. Ona waneana rĩtwa rĩaku, andũ manakai marĩtwa nĩ maheananaga ĩ. Ũyũ exactly aretwo ta mũndũ ũrĩa tũretha. Tondũ Jehova ũkũhithĩte.
Jehova ndurabatara gwikira mask tekana bui na ndurabatara gwika maundu nini njui Ngai ni ahithaga andu ake ariu na riithe witu kwi Ngai utuhithaga kwi Ngai uhithaga andu ake kwi Ngai uhithaga andu ake githe ndoigua nake muthamaki agigietha Jerameeli muru wa muthamaki giki ni kimundu kiria kigucia kirugamiriire thigari cia kuu iria njuru na Seraia wa Asirieli na Selamia wa Abideli yona turitwa tutu yukirona ni turitwa twa thigari ni anene a borithi ni pia ni FFU fanya fujo uone Baruku jaribu fanya fujo uone nikimundu hiki kia muthamaki kiretwo Jerameeli nikio kirugamirire fanya fujo uone. Bwana asifiwe sana. Makirwo manyite Baruku ucio mwandiki marua na Jeremia munabii no Jehova ni amahithire Ngai arokuhitha uguo ahithire munabii Jeremia Ngai urohitha uguo wahithire munabii Jeremia njiguirira tha na uhithe ki family-ini hitha na kuja hitha utungata-ini hitha toguo wahithire Jeremia Ngai witu arokuhitha Ngai witu aroreka ndukonwo aria ni kwira merire Jeremia mwihithei wihithe mwina Baruku waku na mutikae kuimenyithania kuria muri tondu mamenyaga itua ria muthamaki rigukorwo ate tondu mamui. Bwana asifiwe sana. Naho haha ni Jehova wa mahithire Ngai witu ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni Ngai ni Jehova wa mahithire. Onawe uhithwo ni Ngai Jerameeli agigwetha onawe uhithwo ni Ngai Selaia wa Asirieli na Selamia wa Abideli magigwetha. Ni nduka cigana ici inya magigwetha koneno neno egi matigukuona. Jehova arokuhitha Ngai wakwa uruwohitha mwathani Ngai witu arogocwo muno Ngai witu arohitha Ngai amurathime na mwike wega ari na rithe witu na Ngai witu amwike maundu mega motugi Ngai witu amuririkane muno. God bless you.
Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thĩinĩ wa thama 33 mweri-inĩ wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wi Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya ma lala salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amũmbĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Theophilus TV, Murata wa Ngai.